Rĩu andũ aitũ ĩ agatukũ gũcoka kwaria Gĩkũyũ tondũ wa rĩrĩ twekĩra video cia Gĩthũngũ na twatukania rĩ nĩ mara strike video icio mũno. Ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, religion rĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wanahũthĩrwo thĩiniĩ wa thĩ gũkorwo the biggest scam ya gwĩka kĩrĩa andũ othe mangĩenda gwĩka matekũrio. Tondũ inyuĩ mugaga andũ acio nĩ andũ a Ngai, matiagĩrĩirwo kũrio. No reke ngwĩre, acio ti Ayahudi, gũtirĩ mũndũ wĩtagwo ũguo metagwo. Ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo Jacob, nĩwe wetirwo Isiraeli, mwana wa Ngai. Tondũ nĩ acokire akĩandaptwo nĩ Ngai kũringana na ũrĩa Ngai akĩrĩtie na ithe, Iburahĩmu na Isaka. Ũguo ti gũtinda ngĩcokera story ĩyo nĩ mũmĩũĩ. Rĩu rĩ, aya meĩtaga Ayahudi rĩ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, wathondekirwo thĩiniĩ wa hau wathondekirwo 1948. Nĩ andũ a America na other European countries. Nĩgetha mekage maũndũ marĩa mothe mao marĩendaga gwĩka matekũrio, magĩcapotagwo nĩ andũ aya angĩ metagwo Akristiano, ona Ithĩramu tondũ nĩ Ithĩramu no nĩkĩũĩ ũhoro wa Jesu. Magakiuga atĩrĩrĩ, aya rĩ magagĩka ũrĩa mekwenda ĩ, matekũrio kĩo, matekũrio kĩũria. Bũrũri ũcio wathondekirwo 1948 nĩ Americans. Origin yao rĩ nĩ Poland, koguo nĩ Polish. Polish rĩ is one of the state ya andũ arĩa metagwo the Roman Empire. Hĩndĩ ĩrĩa yagũire rĩ, mahukanire tũcunjĩ tũingĩ. Kamwe gagĩtwo Poland, karĩa kangĩ gagĩtwo Germany, karĩa kangĩ gagĩtwo Britain, karĩa kangĩ gagĩtwo Romania, karĩa kangĩ gagĩtwo ndu. Ĩyo yothe rĩ nĩyo ĩtagwo kĩ? Roman Empire yakwa. Rĩu andũ aya metagwo Ayahudi rĩ, nĩ mamenyire atĩrĩrĩ nĩ hamwe na Athũngũ, magũthondeka ũhoro ũrĩa mũnene mũno makũhenia andũ naguo wĩtagwo religion. Makiuga hĩndĩ ĩrĩa Jesu ũmwe mwenyewe nĩ augire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkona Jerusalemu yarigicĩrio rĩ, nĩ amici cia thĩna rĩ, mũkamenya nĩ hĩndĩ ĩyo. No rĩu rĩ nĩ moĩ ũguo, tondũ andũ acio nĩ moĩ Bible, na nĩ moĩ Bible mũno nginya kũmũkĩra. Mathondekire ũguo nĩgetha thaa ici rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũkuona bũrũri ũcio wa Ayahudi ũrigicĩirio rĩ, mwĩcirie atĩ nĩguo mũthiro wa thĩ na mũsapoti. No rĩu rĩ ũndũ ũcio wothe rĩ ũthondeketwo nĩ andũ, hau hatirĩ wendi wa Ngai. Isiraeli na Mũyahudi ti ũcio mwĩciragia, nĩ mũndũ mũirũ aumĩte gũkũ Afrika, na nĩwe wĩtagwo mwana wa Ngai, na nĩwe riũa rĩa Ngai, na nowe mwana wa Ngai, tondũ sana sana nĩ kĩndũ kĩmwe, hena gĩtũmi etagwo ũguo. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkuona atĩ rĩu andũ acio metagwo Ayahudi nĩ mokĩrĩrwo nĩ thĩ yothe rĩ, tondũ hena Jesu makoragwo mathondekete fake, akoragwo kũu kwa ngoma. Rĩu agũka arũgame kahiga-inĩ, karĩma-inĩ kamwe, karĩa gagĩtagwo atĩ anga kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩrĩa methondekeire kũu. No andũ aingĩ rĩ meĩtaga Christians rĩ nĩ megwĩtĩkia maheni mau, na mathiĩ mauge ũyũ nĩwe Jesu witũ, rekeni tũmũ worship. No rĩu rĩ ũcio nĩ ngoma, nĩ caitani, ndũkae kwĩtĩkĩra kũhenio. Nĩ mwanjĩrĩrio wa ũndũ ũngĩ mwerũ. No Jesu nĩ augire hĩndĩ ĩrĩa mũkona maũndũ maya rĩ, mũkamenya hena ũndũ ũngĩ Jesu arenda gũka. Jesu nĩ egũcoka na nĩ acokete, no ndagĩũkĩte eta kahĩĩ ka Maria ũrĩa okĩte, okĩte na justice, na thayũ, na kũdismantle maheni mothe ma ngoma, nĩgetha athane kũringana na ũrĩa kĩandĩkĩtwo ũhoro wake Isaia-inĩ, thirikari ciothe igakorwo ci ĩtagwo atĩa, shoulders-inĩ ciake. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkuona maũndũ mau mothe manjia kũhanĩka rĩ, mũtikae gwĩtĩkia na mũtikae tondũ kwandĩkĩtwo gũkauga atĩrĩrĩ, tondũ ona korwo kwahotekeka andũ arĩa macagũrĩtwo matuĩke a kũhenio, no maheneke. Koguo rĩ video ici mara strike rĩ, nĩ maramenya tũraria ũhoro wa ma, tondũ ũhoro ũrĩa tũraria rĩ nĩ ũhoro tũhetwo kumana na igũrũ, tondũ Ngai ona ndakoragwo na kũu twĩragwo, Ngai ikaraga thĩiniĩ witũ. Twahenirio atĩ tũmwakagĩre manyũmba, na Ngai ndaikaraga manyũmba-inĩ mau, no mĩhianano ikaraga manyũmba-inĩ, nĩo makagĩra mĩhianano manyũmba, no Ngai witũ ikaraga thĩiniĩ witũ. Rĩu rĩ nĩ maramenya ũhoro wa ma nĩ ũkinyĩte, na nĩ moĩ mũndũ ũrĩa wacagũrĩtwo nĩ Ngai na ũrĩa ũtũrĩte acagũrĩtwo nĩ Ngai na arutĩte na wĩra na Ngai kuma kĩambĩrĩria nĩ ũrĩkũ. No kũrĩ o aingĩ kaba thĩ ĩno ĩthire, no matikone,
mudo ucio mwiro wa ucio ucio usaguritwo ni ngai ucio turite asaguritwo ni ngai ucio Putin augire niwe tondu Putin augire Jesu ari mudo mwiro no riu acio na maheni mao kabathithire no baithire kengure tondu andu aya metagwa Americans ni moyo horo ama kindu kia mbere megwika mekwamba ma abandon matiganie na mudo ucio witagwo Muyahudi abe aringari ngoma ni undu wa maundu mari akoretwo ageka koguo ri mutikae kuga uyi ni turahoera Israeli iyo ni turahoera my friend wake up no ukire iyo hoera kwanyu mucio hoera Kenya hoera Africa ucio niwe Muyahudi uria wama ucio angithira thi ni athira koguo ri ni mukunjitikiria rimwe ngeka tu video tutu na Gikuyu tondu ondeka na githungu na ndageria gwikira nitamara maramenya maga strike koguo ri muikare in the know.